Thutha wa gĩikaro kĩa anyiti itemi sekta-inĩ ya ukuui kĩrĩa gĩatabanirio mũthĩ wa gatatũ tarĩki 28 mweri ũyũ na makĩheana notithi ya mugomo, gũtirĩ ũndũ ũcenjetie, na rĩu mugomo ũrĩa ũrarĩrĩirio mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia giukite no ũgathiĩ na mbere. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ene ngari cia ũkui wa muingi bũrũri-inĩ Albert Karakacha, igeria rĩao gũkinyĩra honge itiganĩte cia thirikari na arĩ maunanĩre njũng'wa nĩrĩringĩte ihiga, akiuga rĩu hatirĩ gũcoka na thutha. The situation has worsened. Across the country, the vehicles are being attacked and torched in broad daylight, mainly following road accidents, while law enforcement responses remain weak, delayed or completely absent. We've reached out to the Minister, Internal Security, we've reached out to the Minister, Transport. There is no, they've not commended anything for what is happening. So what we are saying, Monday, we are going to down our tools and we will make sure that the whole Republic of Kenya, all the vehicles will not be at work. Onjoria aya mehĩtĩte kũrũgamagia mĩhang'o ya ũkui guothe bũrũri-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia nginyagia rĩrĩa mateta mao magathikĩrĩrio. Magagũtuĩta mande, tũrĩgomaga o mande tũkagoma nginya tũkaiguo. We are not asking for a favor from a government that was brought to power to protect our business. So Monday it will not be business as usual. And we want to fight it until we become or we get a safe roads in this Republic of Kenya. Ona kũhanora ũguo kĩama gĩkĩ nĩgĩkũranĩte atĩ ti atwarithia othe a bodaboda marakuruhanio na ciĩko cia gũcina ngari ciene, ĩndĩ kũrĩ gĩkundi kĩa ekinaĩ arĩa makoretwo makĩhitha thĩinĩ wa sekta ĩno makĩorota thirikari nĩ kwaga mawatho ma kũramata sekta ya bodaboda. We are not generalizing our bodaboda. Our bodaboda ni millions of them. Na ni maratuhurira makagwa we are supporting this. Na ni magatũteithĩrĩria nginya kũrũgamia nginya ngari mũthenya ũcio wa mande. Tondũ ni mĩkora ĩrĩa ĩhithĩte thĩinĩ wa bodaboda. No tũrenda kũblame thirikari. Tondũ ni eremetwo gũthibiti kana kweheria mĩkora thĩinĩ wa ũcio wa bodaboda. Does it mean that all the bodabodas are logged? Does it mean that all the drivers are logged? So when we get one rogue driver, we should not lump everybody into being a rogue driver. Kũringana na rũhonge rwa gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA, bodaboda nĩcio icũngagĩrĩria namba nene ya mĩtino. Kĩama kĩa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ gĩkiuga thengia ya matereba ao gũkorwo magĩthũrimwo o thutha wa mĩeri 3, namba nene yao nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma ũtereba, gũthingata mawatho ma barabara na kũrutithania wĩra wega na andũ angĩ barabara-inĩ. How do you blame number 4 and you are leaving number 1? Smoker of justice. This is unacceptable. I'm not the one giving the data. Go to NTSA. Ndereba itũ nĩtũmarorete na ndereba itũ nĩtũmathomithĩtie ũhoro wĩgiĩ gũtwarithia ngari ũrĩa kwagĩrĩire na nginya mĩtugo. Tũmarutĩte kuma kwĩ mĩkora na magatuĩka andũ a mwanya, andũ a bata. No harĩa thirikari enda gũcokia hau tondũ nao nĩ mararakara, matereba maroria atĩrĩrĩ, andũ aya nduthi-rĩ mũrenda gwetha tigotha kũmoera makinya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa.